Akiaria arĩ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Moro kaunti-inĩ ya Naikuru, Minista wa ugitiri wa thiini Ndagitari Fred Matiangi nianiriire mitaratara yothe nĩ mĩgathĩke kũhĩtana na arĩa magĩkorwo na itanya rĩa kuguoyohia muingi ihinda-inĩ rĩrĩ rĩa gĩthurano. Akĩhithũria gũikio ngono kwa andu anana arĩa kũratuĩka nĩo maranyagia maratathi ma kuguoyohia muingi, Matiang'i nianiriire maabitha ugitiri marĩ cemba kũhĩtana na mũndũ wothe ũrĩ na itanya rĩa gũthararia thayũ wa muingi. Continue to conduct the investigations on this issue of the leaflets. I don't think there is anything that we need to be worried about. We trust our police officers in the work they are doing, and they will continue to carry on that investigation. Ikinya rĩrĩ rĩũkĩte thutha wa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Ndagĩtarĩ William Ruto na mbũtũ yake ya Kenya Kwanza kuuga maabitha thirikari nĩ marahũthĩka ũru gũcabithia maratathi ma kuguoyohia muingi na gũcoka kumanyagia icigo-inĩ ngũrani mwena wa Rift Valley. Sisi tumechunguza, hizo vijikaratasi havitoki kwa wananchi, hizo vijikaratasi havitoki kwa wanasiasa, hizo vijikaratasi vinatoka kwa ofisi ya rais kule Nairobi. We are fine. Rift Valley is secure. It's quiet. We don't have evidence of anything that should worry anyone here. We have teams on the ground that have been working here for a long time. We are collecting intelligence in real time. That's why we were able to very quickly arrest 8 suspects in connection with the circulation of the leaflets. Oho Matiang'i nĩ areganĩte na mũhwate thirikari nĩ ĩrahũthĩra macibũ na maabitha a thirikari gũgathoga mĩhang'o ya wĩikia wa kura hĩndĩ ya gĩthurano twerekeire. We are meeting chiefs because they are our colleagues. That is the work we do. They are the people we work with. I call chiefs. I will call them, and they will continue to call me, and we will continue to meet them until we leave the offices we are holding. Na nĩguo kweheria nganja oro ciothe cia ngũĩ, thirikari nianiriire nĩ gũtũma maabitha makĩria a ugitiri icigo-inĩ imwe cia bũrũri kũrĩa kũroneka ta ũrugarĩ wa kĩũteti ũngĩambatĩra. We are ready. We have staffed up. We have sufficient resources. We're moving around. You will see between now and Tuesday next week increased patrol and increased presence of our security officers, especially the GSU. Don't worry, they are just there to look after you. Ona kũrĩ ũguo Matiang'i nĩ orĩtie mũingĩ wa icigo ici ndũkagĩe na hahũ kuona marĩ na ũma nĩ gũkorwo na ũhoreru mbere, hĩndĩ ona thutha wa gĩthurano. I am convinced beyond any shadow of doubt. I have intelligence officers here who will tell you Kenyans are determined to be peaceful. They love their country. They want a peaceful country. And you will see. I don't think there's going to be any problem. By now we'll have gotten information if there was going to be any challenge. Kamĩtĩ ya gũthingatithia ũrũmwe na wĩiguano NCIC nĩ ĩrĩga kũrugũria riboti ĩrĩa yonanirie kaunti 6 gũkũ bũrũri-inĩ nĩcio irĩ ũgwati-inĩ wa kwambatĩra kwa ũrugarĩ wa kĩũteti ihinda-inĩ rĩrĩa gĩthurano, ona gũtuĩka honge cia ũgitĩri nĩ cianĩrĩire mĩhang'o nĩ mĩgathĩke ya gũthatia ciĩko ciothe cia ngũĩ. Ribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.